Good morning mwiroreri wa Kameme rucini ruru. Karibu sana thiini wa tabarira ya Rĩkĩratha. Turenda kuingira thiini wa ndereti ya Cararuku. Karatathi ka namba 11 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Woman rep wa Kiambu Gathoni wa Mucomba nĩ orĩtie Gavana Ferdinand Waititu auge aheane deal na aheane details cia deal ya ũrĩa makinyire kuga deal ya ũrĩa kambuni ya Del Monte yacokeirie county government ya Kiambu mũgũnda na mauge nĩ ĩka cigana. Ũndũ ũcio ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 11. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku na kamũira tũthiĩte mũno twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ayuthi na andũ ethĩ arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ akĩheirwo ngerenwa kũrĩa UN ya gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo anyitĩrĩire njamba njĩthĩ na njĩra nene mũno. Tũrenda kũrĩkĩrĩria kandereti kau tondũ nĩ ka ndagĩka 5 kamũira twarĩrĩirie ciĩgiĩ atumia no nĩ twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni ũngĩ Kĩnyambe ndũgame nĩgetha. Good morning. Good morning, Boro. Ũhoro waku Julia? Nĩ kwega mũno. Ũrĩ okuo wega? Ĩ ndĩ okuo wega. Mũrang'a no mbara tu? Aca no wĩra. Geithania harĩa. Ĩ mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ ndamũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Njĩtagwo Julia Nyoka Bwacege kuma Kangema kũrĩa Kenya Njerũ. Ĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka gũka tũnyitanĩre twaranĩrie. Wakora tũkĩarĩria atĩrĩrĩ nenda tũhũthĩre tu ndagĩka 5 tũrĩkĩrĩrie kaũndũ gaka. Uhuru kũra ira nĩ araheirwo nĩ aratugirwo na araheo ngerenwa arerwo nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra njamba njĩthĩ na njĩra nene mũno na arakĩheo recognition nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. We kũringana nawe rĩ nĩ ũkuona wa mbere twambe tuge congratulations kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Ũndũ ũcio wĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily karatathi ka namba 8. Nĩ ũkuona ta thirikari ĩno ya Uhuru ĩnyitĩrĩire njamba njĩthĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana they can do better? Thirikari ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ no njuge ũira wa ma ndĩnyitĩrĩire youth ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ atongoria arĩa matongoragia ikundi cia youth nĩ andũ kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ constitution ya Kenya yugaga mũyuthi nĩ kuma mĩaka 18 nginya 35. No ndĩrona atongoria a youth marakorwo marĩ na mĩaka 50 6 rĩu hau hagagĩkorwo hatiratwarana na kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ. Koguo niĩ nĩ ndĩrona ayuthi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo kanya ga gũtongoria. Yes. Na tũkauga cabinet atĩ zakiugire cabinet tuongererwo mũyuthi ũmwe hau. Ĩni. Tweherie Achesa. Kana wewe kwa replace wo. Ndũngũ ngwĩre kaũndũ kega mũno na gaka tũraria Gĩkũyũ. Thĩ yothe rĩ ndĩngĩkuona wĩ mũndũ mwega ũcoke ũkorwo andũ arĩa magwĩtaga baba, arĩa magwĩtaga mama, arĩa magwĩtaga brother nĩ moĩ wonje waku. Rĩu rĩ ona ũgĩtwo ũthiĩ ũkaheo ngerenwa itũra-inĩ baratha ya cibũ rĩ andũ anyu nĩ megũka no rĩu marahũra hiũ ũguo makaiga inyuĩ mũtiũĩ wega no kĩheo nĩ kĩega nĩ gĩũke mũciĩ. Niĩ mĩario yakwa kũrĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ mĩhũthũ mũno. Ũndũ wa mbere with immediate effect Ndũng'ũ. He kandĩ njĩra atĩrĩrĩ harĩa Facebook page-inĩ yakwa Zack Kĩnuthia yanjĩra etagwo Kĩo wa Ng'ang'a atĩ ikundi iria cikoragwo cigĩtwo gũteithĩrĩria gũkĩria na kũ-empower youth na maũndũ marĩa tũgũkĩarĩrĩria ma atumia gender mainstreaming na affirmative action ma ikundi icio cikoragwo ciĩ nguo kana cikoragwo maũndũ nĩ merĩ either nĩ ciakuire kana nĩ njũrage. Ministry 22 iria mũnene ahetwo nĩ gatiba rĩ because the katiba kaugĩte not less than 14 not more than 22. Gũtirĩ ministry ya youth yet bũrũri ũyũ voters nĩ 67% a youth. Andũ 7 harĩ 10 watara andũ 10 andũ 7 nĩ anake. Ona reke ngũhe example njega. Ngiuga anake gĩkũyũ-inĩ nĩ kuga na airĩtu. Reke njuge anake na airĩtu. Okay, basi nĩ airĩtu. Okay, nĩ airĩtu. Nĩ tũkiuge nĩ airĩtu. For the sake of this discussion, nĩ tũkiuge nĩ airĩtu. Already haha hekĩrĩ na 2/3. Ĩni, ona ti 2/3 haha ona nĩ half. This is even actually 50%. Yes. Ndũng'ũ ũngĩthiĩ ũrore campaign iria twekire 2017 last year twarĩirie university 57 na gũtirĩ athuri na mathomaga na atumia university nĩ airĩtu na anake. Twathire tũgĩthiũrũrũka county o county na andũ arĩa maraumĩra tũkĩarĩria tũkĩendia manifesto ya Jubilee rĩ andũ arĩa maraumĩra rĩ ti atumia na athuri nĩ anake na airĩtu nĩguo. Young people contributed heavily in this ministry na njugaga atĩrĩrĩ wa mwega ũcio wa mũru Kibaki witũ nĩ arĩ na ministry ya youth. Ministry ya youth Moi cabinet ciake ciatũraga ciĩ na anake na airĩtu kũndũ kũrĩkũ na kegwĩra gũtiagĩte airĩtu bũrũri ndwagĩte airĩtu na to nginya makorwo marĩ Agĩkũyũ. Tũrĩ he mũirĩtu wĩrĩga kũrecognize nĩ Obama speech-inĩ ya Obama South Africa. Mũirĩtu wa gũkũ Kenya mũirĩtu ũrutaga wĩra arĩ student leader ha University of Nairobi etagwo Karen Wakoli. Akirecognize Speech ĩrĩa Uhuru amekire ya mbere el president yandĩkirwo nĩ mũirĩtu wa mĩaka 23. Aya, no nga yarĩ njũru. Githĩ atirerire. Actually maũndũ ta mau rĩ, nĩmo maratũmire. Maũndũ ta mau nĩmo maratũmire aheo ambassadorio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Uhuru araria maihũire yuthi. No andũ acio gwĩciria matirakĩrorete ciĩko gũkũ Kenya. Koguo ingĩra mũnene atĩrĩrĩ, ũka Kenya. Githĩ aroka rũciũ Thursday. Woka rũciũ rĩ, Friday wambe ũke tũcokerie Ngai ngatho, tũrorete Mount Kenya, tũthathaie Ngai nĩ gũkũhe gĩturwa. Ũcoke Monday wĩtane create ministry ya youth kana abute ya Chesa. Abeheria Chesa. Ehe, ona kweheria Chesa ri, ona angeheria Chesa agutiga, ona angikira mwanake hau ari ri. Anake to wa mithako. Hindi ciothe ati no mibira na biringi. Thondeka ministry ya youth iria ku mainstream na heo mbeca nyingi. Tiga kumiikia rungu rwa maundu mangi ati ministry ya youth gender public hapana. Warikia hau ri, uke hari andu acio 22. No akwira no nginya ukona muiritu mwe na mwanake umwe cabinet. Ni aheanake iri, ni aheanake na eri na airitu eri. Kana airitu eri na mwanake umwe kana anake umwe na anake na muiritu uyu. Cabinet ni na more than 2 young people. I mean, ona riria maragikara thi haria ri. Cabinet at least ni mugagitaga no mugituma mai ona kugikinya ni murakienda tumaĩ tugirwo haria. Nikio kuona riri na Google na ndikumaka nĩguo kuona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athiĩ mũcemanio na Trump rĩ, amwe mena notebook, angĩ mena cai. Acio angĩ no magego nĩguo kiugo kĩa mũico rĩ nĩ gĩkĩ maũndũ ingĩũrio ũkwenda atĩa kĩnũthia tondũ no inegene ũrahũra rĩ ingiuga maũndũ matatũ. Wa mbere, kĩheo gĩkĩ githĩ gĩtioka na kĩheo gĩkĩ kĩroka na mbeca. By the next meeting toka next week rĩ nĩngũkũrehera memorandum ĩrĩa ĩrandĩkirwo nĩ UN. They are going to pump money na tondũ nĩyo ambassador rĩ, mbeca iria cikũingĩra harĩ kũ empower 1.8 billion people, young people, ni ti mbeca nini. No ũratongoria. It is huge dollars. Ũndũ wa mbere mũnene woka, thondeka ministry ya youth. Tũtige kwarĩrĩria. Tũtige kwarĩrĩria. Jesi Jesi nĩ ũhoro wa thura. Jesi mũtikanangũithie. Jesi nĩ mũkangũithie tukiuga acha. Jesi nĩ tũkaingata kĩmũndũ tukiuga ĩni. Jesi nĩ mũgokĩra. Thaa ĩmwe twarĩ na gũkũ tũkĩigua biringi na matawa twathiaga ũguo na karabai tũgĩkaga ũguo andũ na mavuvuzela na nĩ anake no ngahe cũcũ wahuhaga biringi ti anake. Thondeka ministry ya youth mũnene, thondeka ministry ya youth, nengera mwanake kana mũirĩtu na niĩ kũgĩkinya atĩ andũ maratarĩ niĩ ona ndikwenda. Haya, ũndũ wa kerĩ ndikĩrĩtie ndĩkũnene thondeka ministry ya youth, ongerera youth cabinet-inĩ thĩinĩ wa ma PSAs rĩ, na nĩ 40 thaa ici I think they are 35 rĩ, ĩkĩra at least andũ atano. Tũngĩkanegena rĩngĩ Ngai agatũcina na mwaki. Na gĩturwa kĩu gĩa CAS kĩeherio nĩ useless. Nĩ mbeca kĩrarĩa. Rĩu rĩ, no twarĩrĩrie cia atumia. Nĩ twaria cia atumia. Bunge ya kaunti ya Nairobi rĩ, mũthenya wa ira nĩ ĩramũrire speaker wa ihinda ũgwĩtwo Chege wa Mwaura ũrĩa ũkoragwo arĩ MCA wa kũrĩa Ngara kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu thutha wa kwĩhanda matigwĩtĩkĩra Beatrice Elachi ũrĩa mahagũrire gũcoka wĩra-inĩ wake ona thengia ya mũkana kũheanwo nĩ igoti. Maya magĩthiaga na mbere rĩ, gĩthagathago nakĩo nĩ kĩrĩa yumĩririe thutha wa MCA ũmwe wa gũthukio andũ aya nominated kuma mwaho wa NASA kũingĩra mbunge-inĩ na gũtuthũra gĩcanjama akĩregana na rĩtwa rĩake kũgwetwo hĩndĩ ya wamũrani ũcio. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Maina wa Mwangi, coke tũke twarĩrĩrie. Ũũ nĩguo maũndũ matinda mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya gĩthurano gĩa kwamũra speaker ũrĩa ũkũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu kwa ihinda thutha wa kũhagũrwo kwa Beatrice Elachi, thengia ya mũkana wa igoti gũcokia Elachi wĩra nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũgatuithanio. Neria Livisa ũrĩa nĩ MCA wa gũthukio kuma mwaho wa NASA aingĩrire mbunge-inĩ ĩno na bunjo na matũkũya maingĩ kumana na kũgwetwo kwa rĩtwa rĩake hĩndĩ ya wamũrani ũyũ, ũndũ ũrĩa onekanire kũregana naguo kũrĩa maabitha a borithi mamũrutũrũrire na gĩthurano kĩu gĩathiĩ na mbere. Chege Mwaura ũrĩa nĩ MCA wa Ngara nĩwe wamũrirwo agĩtanywo kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩtoĩkaine ona gũtuĩka kũrĩ na mũkana wa igoti atĩ Elachi nĩwe speaker wa mbunge ĩyo nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ahangĩkire igoti-inĩ ũgatuithanio thutha wake kũhagũrwo. I, Chege Mwaura, having been elected as acting speaker of the County Assembly of Nairobi City County, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Handũ-inĩ hake Mwaura nĩaugire nĩeharĩirie kũiyũkia gĩturwa kĩu na gũthiĩ na mbere na wĩra nĩguo mĩhang'o ya mbunge ĩyo ndĩkae kũrũgama. What is important for us now moving forward is that we are going to keep doing our job of representing Nairobians very effectively. We expect some changes when it comes to the style of managing the honorable members and managing their issues, and expect also some openness when it comes to allowing your insights. Elachi ahagũrirwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi ũkĩrĩkana nĩ ahũthĩrire wabici ũru hamwe na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa acokire agĩthiĩ igoti-inĩ akĩregana na kũhagũrwo gwake na igoti rĩkiuga acokio gĩturwa-inĩ kĩu. MCAs a Nairobi mareganire na itua rĩa igoti na makĩhobanĩria wabici ya Elachi ciumia igĩrĩ hĩtũku makienda kũmũrutũrũra ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩthagathago kĩnene thĩinĩ wa mbunge. No na kũrĩ ũguo cira wĩgiĩ ngucanio ya kũhagũrwo kwa Elachi ũrĩ o igoti-inĩ. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgacokereria mũthenya wa rũciũ rungu rwa spika mwerũ wa ihinda Chege Mwaura. Rĩrĩ narĩo maitho mothe ma Kenya marorerio igoti-inĩ harĩ cira ũrĩa watwarirwo nĩ ũrĩa warĩ spika wa hau kabere Beatrice Elachi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Haya. Iyo niyo ndereti ĩrĩa ndĩrenda twambĩke ndereti itũ haha na nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Elachi mũndũ ũrĩa ũratongoretie kũmũhũra mbara na akiuga kirimino nĩ mũtumia. Mũndũ rĩu tũrarutire Elachi arĩ mũtumia kũrekĩrwo mũndũ ũrũme hau akorwo acting speaker. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, atumia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, iturwa ta rĩu hena ndereti iragĩthiĩ na mbere ya gũkorwo atĩ nĩ tũgũcenjia katiba na iturwa imwe iria tũrenda gũkorwo kana iria ciarĩrĩirio atĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩeherio thĩinĩ wa katiba nĩ gĩturwa kĩa woman rep. Ũũ nĩ kuga nĩ twagĩte bata wa kuonaga ũtongoria wa atumia ĩ kana atumia o enyewe nĩo makoragwo makĩhũra o enyewe makaga gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Atumia aitũ nĩ megũteithĩka ĩ kana haha ũguo nĩ gũte. Reke nyanjĩrĩrie nawe Chania. Chania, kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie tabarĩra ya Rĩkĩra nĩ tũkoretwo nawe haha maita maingĩ mũno na tũkaranĩria rĩ, we waugire atumia tio mahũraga atumia arĩa angĩ? Niĩ hakwa nĩ ndareganire na ũndũ ũcio na ndĩna itũmi nyingĩ mbũrũ. Nĩ ngwenda gũcokera ciugo cia George Saitoti cia kuga atĩ he maũndũ mamwe manene bũrũri nĩ mũnene gũkĩra maũndũ mamwe. To ta rĩu mbũrũ ndũngĩenda niĩ haha at my capacity na hakiri ciakwa biũ na natharĩ ndathomithirio nĩ baba ngakinya haha nginyĩte ningĩ nũngame kuga atĩ Professor Kobia nĩ agĩrĩire gũkorwo e ministry-inĩ ya youth nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nĩ ndaria ma kana nĩ ndahũra mũtumia. Macio maũndũ ma tũgeria kũrirĩti nĩguo tũraingĩra mũtumia. To ta rĩu niĩ ta Chania ona ndauga atĩ ĩhĩ ministry ya youth nĩ ĩtige kũheo mũtumia ũtekũhota kwĩ-associate na youth na maũndũ ma youth ma ũmũthĩ gũgũtuĩka Chania nĩ ahũra mũtumia nĩ ahũra mũtumia. Ndauga CAS wa ministry ĩyo ya youth murata wakwa Rachel Shebeshi ena mĩaka 48 nĩ heo maũndũ ma youth nĩ maheo mũndũ wa youth gũtuĩka ndahũra mũtumia. Ũkona tũragira tũmaũndũ tũra petty hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũrehe rhetoric kana stereotype cia kũ-associate mũtumia na kĩ mũtumia na mũtumia ũrĩa ũngĩ no tũtirakua strength cia ũndũ fulani. Ta rĩu na tondũ nĩ tũrũmanagĩra thĩinĩ wa social media niĩ nĩ ndaririe na Beatrice Elachi nĩ mũrata wakwa biũ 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 mũrata biũ. Niĩ nĩ ndaririe ũhoro wa Beatrice Elachi ta ndĩrenda kuga tũthime kĩcio yake na ũigĩrĩrĩki no ndũkũnĩta njenda handũ nĩwanyita na no ndĩmũtũme mũthiĩ Facebook yakwa the wrath ndaheirwo nĩ Kenyans nĩ kũgeria kũ-associate wĩra na ũtumia na ngauga maita maingĩ mbura ndanacokera niĩ ona hakwa ta Chania ngiuma nyũmba nĩ ndiumaga ta mũtumia nyumaga ta mũtongoria such that twĩ haha andũ makona andũ ana na ti atumia erĩ na arũme erĩ. Wanyita na niĩ nguga ũũ ithuĩ ta atumia mũndũ aheo wĩra nĩ arute wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩgetha ũtumia ũcio tũkoragwo naguo rĩ tondũ tũkĩrĩ o naguo rĩ ũtikoneke. Nĩwanyita Utumia utikone utikoneke. Twari na hingo ya Flower Girls undu uhoro ucio ukirehe thina muno. Twari na hingo ya Nyiva Mwendwa. Nyiva Mwenda ni Mwenda ni Mwendwa. Mwendwa aria mari kuhingwo eyo. Maendeleo wanawake. Ahetwo giti kinene muno, I think cabinet secretary ya secretary ya mbere hingo imetagwo ki ministers cabinet ministers ya mbere agatuika we agithi murimo no akuire mundu wa saruni wa kumuthondeka njuiri wa kumuthondeka ndwara wa kumuthondeka ki tondu ni arathi thabari murimo hakuhe cenjio matu budget-inĩ ya ki ya thirikari. Turare ni turokire turakora uhoro wa aria angi na aria angi na ndigutinda ngimagweta uhoro ucio wa atumia mundu aheo giturwa akagwikarira giti ta mutongoria aikara na utumia ni hararehe thina. Maundu maria Beatrice Elachi aragwetwo itegwitigira undu umwe ni citoke plastic surgery kana ni nyamu icio guciĩtwo cia guthii guthondekanio uikare wagiriire ucoke withi. Excuse me, atumia nio marahura atumia aria angi Julia? Ni ukuona to uguo ri uhoro wa ma tondu ga statement kau ni kamikitwo maita maingi muno. Ni hakwa ndigwiciria atumia ni marahura atumia aria angi. Undu uria ndinaguo thiini wa ngoro yakwa na no njugire haha ni ati atumia o toguo Madam Chani arauga ni matwaraga utumia kaingi kuria marathie. Na nikio kuigua ona turi handu ta haha uguo ni ukuona uria society ikoragwo yoete andu we mutumia uyu ni aturehere gacai handu hatwo ni mutongoria. Nona mburuge kanjira ngurehere gacai tondu ni mutumia ndigakurehera, no unginjira ngurehere tu tondu turi arata ni ngukurehera. Riu undu uria ndenda kuga atumia ni mahuthagirwo na njira ingi. Ta riu ungirora ndeto ya speaker Beatrice Elachi, mutumia ucio warugarugagia kanua hau akiaragia ati maingate Beatrice Elachi kirimino, akiuga uhoro wa kirimino. Number 1, mutumia ucio athurwo ni aregire gwika kindu kimwe gucoka thukuru. Tondu ti wa guthurwo by the way no wa guthurwo no guthurwo tondu ndui tutikire ho ithui kuri mundu uria wamwitire na agituika ni anominatwo. Icio ciretwo cia githukio ni ahitirie muno ni kwaga gucoka thukuru tondu capacity yake ndirahota gukinyanira na undu uria ahetwo. That's number 1. Number 2, agacoka atumia angi me hau uguo makaheo kindu tondu ni njarangitie na MCA o a Nairobi ino makaheo tucohi tunini uguo agoka hau akarugaruga akarugaruga na mundu uramugurira ni mundurume. Koguo ri atumia matikorwo mathuraine no ni mahuthikaga. Na nikio ndenda kwariria mutumia umuthi bururi uyu witu tutikahuthirwo ni andu tukiragwo ati ni tuthuranite. Undu uria guthiaga tuge Zack akahe ciringi 100 njuke njarie uru wa Shania na ni ngakorwo ndi mukigu ngoka ngaria 100 na ngaria uru wa Shania nake Zack ario hara no ruhe arahura rora uria atumia mahuranaga tondu riri athuri ri matihuranaga macemanagia magetara my brother my brother. No muthi uyu tiga ni uria Shania ni tukiri ndugu muno nake ugita mutumia ungi my sister aukorora uguo akirigagwo ni my sister yanaku. Thina ni athuri kana thina ni arume kana thina ni are women their own worst enemies? Ingikwira yes. Niki aca ni ndarega Zack. Atiriri twage kuhe kanya wa make point Julia. No ni ndauga atiriri kuria uhoro ucio uma taigua mundu murume. Ndukire o uria kuhe kanya ga ku make point yaku. No Zack ndangiuga atumia ni their own enemies tondu ti mutumia ndangĩkorwo akĩaria ndeto ta icio mũrie kĩũria kĩngĩ. No kĩũria kĩria no kĩria. Reke support point yakwa na kuga atĩrĩrĩ. Thank you. Women in politics, women in society, women in religion, women in business are their own enemies. Na nĩ ngũtherie njuge atĩrĩrĩ ona ta rĩu ũngĩrora rĩ nyambĩrĩrie harĩa ciaca cia thĩ biũ rĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo ahetwo ciarĩ wa kanitha rĩ gũtirĩ atumia makamwona kũu nja athuri makamwona kũu nja moke mamũhũre kana mamũhagũre kana mamũcambie kana mamwarĩrĩre aragĩrĩrwo no atumia arĩa menao kũu mamweherie gĩturwa-inĩ. No muthuri uthuritwo chairman wa kanitha development committee no kugeire thina uroneka ni ukuhotomia kiria kiratuma wira ucio kiria kiragiria wira urutike wa kanitha ta riu ni kuga ni kugeire thina wa mbeca material wira ni ucereire kurutwo. Reke ngucokerie ndungu ngwire atiriri thina uria nyonete munene muno ni kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo JEALOUSY ũiru ũiru. Na kĩrĩkanĩro nĩ kĩgwetaga ũhoro wa mũtumia warĩ na ũiru mũno wetagwo Penina wathũire mũtumia wetagwo Hana na njĩra yarĩ nene mũno na atũraga amwenjagĩra. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa Sara waiguire ũru ona thutha wa kũruta rũtha mũthuriwe ahure mbeũ thutha wa mbeũ kũhurĩka Na kũnyitĩka agĩcoka akĩingata mũtumia ũrĩa na nĩarehete rũrĩrĩ gwake. Ng'ano cikĩrĩ nyingĩ mũno kuma mĩaka ya tene kĩrĩkanĩro-inĩ. Maũndũ mau maticenjetie rĩu. Ta rĩu ona ũngĩrora Erachi agĩikio nja rĩ, aikirio nja nĩkĩ? Ũngĩrora Waigũrũ ũkĩhũrwo hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo kuma Minnesota, ndirauga atĩ nĩ mekĩte wega. Aca, ndĩrenda kũruta example. Ũkĩrora Waigũrũ akĩrutwo rĩ, ũngĩrora nginya ona mũtumia ũrarutirwo thaa ici PS rĩ, instigation ciao rĩ, citikoragwo ciumĩte kũnene, cikoragwo ciumĩte kũrĩ o atumia. Na nĩ wega mũno. Ingiuga ĩyo nĩ advance njega. Mũtumia kũhũra ũrĩa ũngĩ hatarĩ ũiru rĩ, nĩ wega mũno tondũ nĩ accountability ararehe. Mũtumia ũrĩa ũrahagũra mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũiru rĩ, mũtumia ũrĩa ũrahagũra mũtumia ũrĩa ũngĩ ũrahurumũra mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũiru rĩ, mũtumia ũraigua no ende ng'ania ehere ho aikarĩra nĩ ũndũ wa ũiru rĩ, arotoma. No mũtumia ũrahurumũra mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩhoto, mũtumia ũraharagania mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩhoto, mũtumia ũrenda mũtumia ũrĩa ũngĩ eherio nĩ ũndũ wa kĩhoto, ũcio ti mũtumia mũũru. Ũcio nĩ mũtumia ũrenda wagĩrĩru, ũcio nĩ mũtumia ũrenda ũthingu, na ũcio nĩ mũtumia ũrenda maũndũ mathiĩ na yakwa na mbere. ministry ya youth. Kiugo kĩa mũico rĩ, ndĩng'ũ ngĩkwĩra rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atumia maingĩra kũrĩa itĩ-inĩ makaremwo kana magakorwo matirarehe mbica ya gũtũma atumia magĩe na ngumo toguo oiga atĩ mũtumia aingĩra rĩ, wĩra wake rĩ, kuma massage, kuma saluni, kuma mũndũ wa ndwara, kuma mũndũ wa kũmũthambia hakuhĩ magego, maramakua magathiĩ nao. Na tondũ athiĩ rĩ, athiĩ gwĩka atĩa? Athiĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Akua tũirĩtu ta mũgwanja kana anake ta atatũ agũkĩmũmondora agathiĩ nao nja wa bũrũri. Mbeca nĩ cia mũingĩ ti ciake. Okorwo nĩ wabici rĩ, mũtumia akĩhĩtũka na imondo rĩ, manyitaga na moko ũguo rĩ, atĩ akĩhĩtũka andũ othe magakira. Nĩ ũrĩa etigĩrĩtwo tondũ endetwo boss, madam boss lady. Etigĩrĩtwo mũno nĩ kuma secretary wake agoka ikũrũkĩte. Rĩu rĩ, no okorwo atumia arĩa mararuta wĩra kuma kambia kũrakara kana o athuri ũkaigua ũyũ rĩ, ũyũ no agũbute nĩ tondũ ũkumĩraga ũguo we eka ũrĩrĩ-inĩ akĩhĩtũka na we ũkumĩraga ũguo na bairũ ũgĩthiĩ ũndũ wamũhĩngĩca hanini. Ona ndũnamũhutia, wamũhĩngĩca hanini amba akũruma, akũgambĩrĩra, akugĩrĩria na agũbuta kana agũcenjia department. Ũgakorwo the ego ĩrĩa ĩna atumia acio moya itĩ, especially thirikari-inĩ kana siasa-inĩ, nĩ njũru mũno. Ta rĩu ndĩrora ngũhe example ya mũico. Allegation iria cirathiĩ na mbere bunge thaa ici cia mbeca ciaheanirwo bunge rĩ, no aheanaga mbeca? Mũtumia nĩ woman rep wa Wajir. Yes, etagwo Fatuma Gedi. Itu aheanaga. Kũratuĩka. Allegedly, nĩkĩo ndauga allegedly. Itu aheanaga mbeca. Arutĩte kũ? Haya, no ũraumbũrire. No ũraumbũrire. Gathoni wa Mũcomba. Nĩ arahĩtirie. Aca. Rĩu hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, atumia rĩ, aigire we mbeca nĩ ciaheanirwo na aretĩkĩra nĩ oire. No ndamenyete gĩtũmi. Na arauga atĩrĩrĩ, gũtakĩrĩ mbeca cia tũhũ. Mũhuhu araiga atũciarĩ thĩ. Nĩ ndĩramenya wĩna anja, wĩna ribato. Amba ũtigĩrĩre o ũguo twambe tuoe thimũ. Tũhũrĩre thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Twarĩrĩirie mũno maũndũ megiĩ gũcenjia katiba na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma gũcenjia katiba. Nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kweheria gĩturwa kĩu kĩa woman rep. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na ũndũ ũngĩ nĩ kana atumia nĩo mehotomagia o enyewe. Reke twambe twarie na Ngura kuma kũrĩa Thĩka. We Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Ĩ ni ũyũ ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru ĩ. Yes sir. Ĩ ndĩ mwega mũno. Thĩka no kwega. Thĩka nĩ kwega mũno. Wĩteithie. Wĩteithie Thĩka ini. Thank you very much nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩ twĩteithagĩria gũkũ. Ĩ gũtionekana nĩ tũgũgĩtongoria twĩragwo no ngaci. Ĩ reke twethe mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro baba. Ĩ no nginya Ngai atũkinyanĩrie ũrĩa twendaga. Ingĩra ndereti-inĩ. Ĩ rĩu kĩamba ũgeithĩrie ageni tũtambĩrĩirio nĩ Zack. Nĩndagaithĩka mũno na tũrĩaga ithuothe. Ĩ one mũgeithĩke inyuothe. Twageithĩka. Ĩ gakiuga atĩrĩrĩ ndũng'ũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere atumia reke niĩ njuge hakwa rĩ, nĩndĩmendete me ũtongoria-inĩ, nĩ tondũ atumia metha gũkĩra mũndũrũme. Okorwo nĩ kũndũ kũmwe rĩ, nĩmonekaga no mahote gũtetera ta Wanjikũ. No haha rĩu tũrorete hegiĩ kũragĩthiĩ bũrũri-inĩ rĩ, ningĩmoria kũngĩtuĩka gatiba nĩ ĩgũcenjio rĩ, eterera okorwo nĩ gĩtĩ kĩu kĩa women rep kĩeherio, nĩ kũringana na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ nĩgetha tũkĩone kana yani Wanjikũ nĩ egwĩtĩka kũhinyĩrĩrĩka. Ĩni. Haya, thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku, geithia mũno andũ a wĩteithie. Magaithia mũno. Asante. Gĩtue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ĩ Gatheru. Ũratia brother. Gũtirĩ na ũru ona hanini mũno nĩ ũhoro wa Kamae. Gũtirĩ na ũru no gĩthiĩ gĩkuo mwena ũyũ witũ wa Kamae. Ĩ. Ndĩkĩmwĩra mwena ũyũ witũ wa Kamae nĩ ndĩmwĩkĩragĩra mburoko. Na tũkauga thengiũ mũno. Andũ othe ngathiĩ ngĩmera gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Kameme TV. Nĩguo nĩguo. Itheria Julia Girardi na Sack. Twageithĩka. Reke njuge ngĩingĩra ndereti-inĩ Ndũng'ũ wa Mbũrũ, reke nyambe njuge gwata mbica ĩyo ndamba kuona hau mũtumia ũcio akĩgucia nĩ ndona ti mbica njega, nĩ mbica ĩna thoni hanini. Reke njuge atĩrĩ, atumia reke njuge nĩ mehũraga o ene. Tondũ atumia matiendaine Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Tondũ ta rĩu ona bũrũri mangĩrũgama, atumia nĩ aingĩ kũrĩ arũme Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Rĩu ona mangĩrũgama moige mathure president mũtumia no maiguithanĩtie o ene no ahĩtũke. No matiendaine o mwene, matiendaine o ene tondũ mũtumia ũngĩona nĩ aingĩra handũ gaturwa fulani, wonaga nĩ heyumĩria atumia angĩ manji kuga ĩ mũtumia ũcio nĩ anji gwĩtĩa, mũtumia ũcio anji kwĩbihĩvu, ũkona o ene nĩ nyonaga nĩo mehũraga Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Njoke njuge atĩrĩ, mbica ĩyo ndinona ĩ njega na atumia nĩ maiguithanie tondũ nĩo magĩtũciarire. Nĩguo nĩguo. Thengiũ Ndũng'ũ wa Mbũrũ, na kwĩ yanyu nĩ njega na ũkinyĩre o hau na mũrĩgĩcara mwena witũ wa Kamae Ndũng'ũ wa Mbũrũ, kwĩ yanyu ĩ igũrũ mũno mwena witũ wa Kamae. Nĩ tũkwaria na andũ arĩa mabangaga maũndũ macio. Nĩ thengiũ mũno Gatheru. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ĩ niĩ ũyũ. Ũhoro waku nĩ ũyũ? Ĩ kwerwo atĩa baba? Gũtirĩ ona ũru ona hanini babaĩ. Ona niĩ ndiũrĩ baba itũ ĩ. Na mbeca no kwega. Naivasha gũkũ nĩ kwega biũ na tũgagĩcokia ngatho mũno. Ĩ nĩ wĩrĩgaine na Ciro wa Naivas kubwa? Ũcio tũcereraga nake o mũthenya Naivasha taũni. Ah, ndona maendeleo. Thiĩ na mbere. Nĩ ndagĩgũtũmire kĩama na ngĩkĩigua nĩ wakinyia. Ĩni. Rĩu nĩ niĩ ndigĩtie kũruta mbũri. Hapo sasa. Rĩu niĩ mbũrũ itũ rĩ. Ĩ. Wa mbere reke njuge atumia nĩ mabatiĩ magakuruhanio ũtongoria-inĩ. Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũngĩrora wega onakorwo hihi no ũcũthĩrĩrie ũikie maitho kabirũ kũndũ kũrĩa kaingĩ atumia makoragwo marũgamĩrĩire rĩ, kũndũ kũu nĩ gũthiaga na mbere. Njuge atumia mangĩimwo mweke ũcio wa gũkorwo magĩtongoria na njĩra ĩngĩ ningĩ mbũrũ rĩ, no makorwo makĩona kĩhoto kĩao ihoto ciao ikĩrũgwo. Koguo nĩ wega onao magĩkorwo magĩkuruhanio ũtongoria-inĩ. Na atĩrĩrĩ mbũrũ itũ. Yes sir. Tauga gũkũ Naivasha gũtirĩ thitima mani, gũkũ tũtakĩrĩ thitima nĩ ũrona ndĩrakĩrorera TV thimũ-inĩ yakwa. Ĩni mere matũrorere thitima gũkũ mwena wa Naivasha tũtirĩ na thitima ithuĩ. Aya sawa. Ĩni thengiũ mũno ngeithĩria Ciro wakwa. Aya nĩ ngũmũgeithia mũno, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kĩai. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ndiũĩ kana andũ a Naivasha thĩna ũrĩa menaguo nĩ budget cuts ici nĩkĩo gũtakĩrĩ na thitima, ũcio ndiũĩ. Uma na point ũkwendaga kũ make Julia kamũira tũthiĩte na mbere. Ĩ make. Ngwendaga kuga ũtongoria wa atumia tũtingĩwũiga thĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ kuma kĩambĩrĩria o harĩa kĩambĩrĩria atumia marĩ very powerful in Kenya. Na ndirenda kũrehe ndeto cia Wangũ wa Makĩri haha, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atumia nĩo macokanagĩrĩria itũra. Ona rĩrĩa athuri mathire mbara-inĩ makorire mĩciĩ ĩrĩ o kuo na ĩrũgamĩte nĩ tondũ atumia nĩ manyitĩrĩire mũciĩ. Koguo rĩ, ũrĩa ndĩrenda kwĩra mũtumia wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, waheo ũtongoria, niĩ no njuge ũndũ ũmwe. He mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wanjikũ wa Kabĩra, tũkoragwo nake kũrĩa University ya Nairobi, na athomithagia atumia ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, leadership and governance. Na koguo mũtumia wothe ũngĩingĩra in leadership, kĩndũ kĩa mbere wambe ũcoke thukuru, wambe understand, ũcoke ũgĩe na a mentor, a genuine mentor ũngĩgũteithia kũ understand maũndũ ma leadership. Tondũ wona waga ũguo, hingo ciothe athuri na ũrĩa mekaga kana arũme a Kenya mokaga mamenya ndũĩ kaũndũ, agakũigĩrĩra kaũndũ, ona no akũ make you make statement nĩguo wonekane ũrĩ mũkĩgu kana ũkĩgu waku wonekane. Koguo niĩ no ningĩrĩrie ta ma MCAs tondũ nĩo maratũ embarrass makĩria ya ambunge, macoke thukuru. Tondũ aingĩ arĩa mara comment na arĩa mareka iũndũ matikoretwo magĩthiĩ thukuru na makorwo kuma haha they are not matirĩkĩtie gũkorwo makinyanĩirie na ũrĩa mahana. Koguo niĩ no recommend that one, and especially to women magwo nĩ macoke thukuru tondũ wona waga gwĩka ũguo hingo ciothe ũthiaga handũ waria ũkonekana ũrimũ waku na ũkonekana ũtumia handũ ha ũtongoria. Chania warũgamĩte woman rep gwitũ Kiambu, nĩkĩo gĩturwa kĩrĩa wendaga. Thaa ici nĩ tũraria mũno ũhoro wĩgiĩ gũcenjia katiba na twarora mĩaka rĩu twĩ mwaka wa kaigana kuma 2013 twĩ mwaka wa gatano kuma hĩndĩ ĩrĩa wa gatandatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gũkorwo twĩna women rep wa 11. It has gone. No yanjĩrĩirie 2013. Koguo nĩ mwaka wa gatandatũ. Rĩu rĩ andũ aingĩ nĩmatetete mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩturwa gĩkĩ gĩekĩrirwo. Makauga matiramenya wĩra wa mũtumia ũcio nĩ ũrĩkũ tondũ ona maũndũ marĩa maragĩrĩria ũhoro wamo macio timo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba. Andũ manjĩrĩria kwaria ũhoro wa gũcenjia katiba Raila nĩ karwĩmbo kau nĩ aranjirie gũkaina rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ andũ gĩturwa kĩmwe kĩrĩa marenda kĩeherio nĩ kĩa woman rep. Nĩ ũkũnyita mbaru ũhoro ũcio tũkĩmenyaga nĩ warũgamĩte woman rep. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera o rĩngĩ niĩ ta Madam Chania ithomo icio cirero nĩ njuri andũ mathome niĩ hakwa ndĩ mũthomu harĩa nginyĩte na koguo nĩkĩo ndindaga ngĩcokera rĩngĩ ndathire natharĩ wanjendaga kũgweta level ĩrĩa ndĩ nayo no PhD ĩ nuthu koguo ndĩ mũndũ mũthomu na tondũ ndĩ mũndũ mũthomu ndingĩenda kwagio ta mũndũ ũtarĩ mũthomu. Niĩ hakwa ngwenda njuge maũndũ merĩ ma bata harĩ mũthikĩrĩria. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no nginya twĩtĩkĩre atĩ gender parity thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ. No nginya tũgerie kũmenya atĩ atumia nĩ marendekana thĩinĩ wa ũtongoria o wothe. But regardless ya gũkorwo atĩ atumia no nginya makorwo thĩinĩ wa ũtongoria o wothe, no nginya tũkorwo na atumia mena ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria. Ndigũ support impunity atĩ no getha mũtumia onekane. Na ĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ũgũtũma ndũre nĩmaga ndũma Zack, niĩ nĩmaga ndũma kũrĩa Mang'u, reke ndĩcirĩme no nũngamĩrĩre kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa mũtumia ũkuonekana. Ta rĩu mbũrũ ndikwenda kuga atĩ mũtumia ũcio ũregũithia kũrĩa mbunge ya kaũntĩ ya Nairobi atigagwo njaga atĩ nĩ areka wega nĩgetha arũgamĩrĩre gĩthukio kĩu athukirio gĩa gĩtĩ kĩu gĩa mũtumia. Nĩ wanyita? Gĩtĩ kĩa woman rep niĩ hakwa ta Chania na gĩtũmi gĩa gũkorwo ngĩkĩenda nĩ njũĩ nĩ gĩtĩ kĩngĩteithia society na maũndũ maingĩ mũno ma social welfare tondũ nĩ njũĩ wĩra wakĩo ngĩgĩkĩrwo hau apart from tu o kũiyũrĩria kĩ kũiyũrĩria namba. Nĩ wanyita? No kuma 2013 na nĩ ngoretwo ngiuga ndarĩ mũtongoria wa kĩama mĩaka ĩtano gĩa TNA na niĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa TNA nĩ twarĩ na powers ta coordinators cia gwĩta county parliamentary group na ndingĩagwĩtire wage gũka Kĩmani wa Icũng'wa ona harĩa marĩ nĩ moĩ ti ta rĩu haigo kĩama kĩa ĩra democracy. Reke njuge ũũ ũhoro wa gĩtĩ kĩa woman rep arĩa makoretwo makĩheo itĩ icio nĩo makoretwo magĩtũconora. Ũhoro wa itĩ nominated arĩa makoretwo makĩheo itĩ icio nĩo makoretwo magĩtũconora. Na nĩ tondũ wa kwaga capacity na ndĩrauga na gĩthũngũ capacity ndikuota na gĩkũyũ ndigatengũranie mũno. Nĩ tondũ wa kwaga capacity ĩyo marero macoke thukuru mũndũ amenye angĩka atĩa. Gĩtĩ kĩa woman rep wĩna ũmenyo na wĩna wendi wa gũthiĩ kũruta wĩra. Ithuĩ tũtirĩ athure na nĩtũhotaga kũruta wĩra ũcio wa social thĩinĩ wa kũrĩa ground. Affirmative nini maraheo mangĩmĩrutia wĩra no maiguĩke ground. Gĩtĩ kĩa nominated MCA acio metagwo ma agũthukio gĩtuĩkaga matirĩ na kĩrĩa na wĩra mahetwo thĩinĩ wa counties. Thĩinĩ wa county makĩhĩtũkia budget vote yao nĩ hũthĩkaga. Nĩguo kana tiguo? Nĩ hũthĩkaga. Hingo marakorwo magĩikia vote rĩ mahĩtũkie budget rĩ ũrahĩtũkia budget ya gũteithia na kĩtũ ta MCA nominated. Supplementary budget ĩroka ĩkahĩtũka atĩa na ĩgathiĩ kũruta wĩra kũndũ kũngĩ na we ũikarĩire gĩtĩ ĩgagũtiga tondũ nĩ waikirie vote. Kaĩ ũtangiuga thĩinĩ wa supplementary budget ĩyo mbere niĩ ta nominated MCA njikĩtie kura yakwa nĩ tũiguanĩre na governor atĩ nĩ ngũheo sanitary pad cia gwakwa wodi nĩ kũrĩa nyumĩte although nominated nĩ a kĩama nĩ ngũheo budget ya gwĩka capacity building na civic education kũrĩ atumia a gũkũ gwitũ county. Nĩ ngwenda supplementary budget ya gũthiĩ kũrĩ na disability a gwitũ mone tũ wheelchairs kana tũthondeke tũ ramps mone gwa gũthiagĩra. Thĩinĩ wa supplementary budget ĩyo nĩ ta mũtumia wa gũthukio nĩ ngwenda ũũ no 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 tondũ wa kwaga capacity ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ nĩkĩo maraga kũruta wĩra makonekaga marĩ itĩ cia burĩ tondũ maragĩka no kwĩhumba no lipstick no eye pencil magathiĩ mbunge magaikara thĩ. Nĩ wanyita? Na chacha maũndũ macio nĩmo marathũkia hau ndiũĩ maũndũ macio nĩmo marathũkia itĩ cia woman rep ũrĩa njũĩ nĩ atĩ biũ biũ itingĩsupportĩka nĩ tondũ wa maũndũ ma gender kweherio na nĩ tondũ wa kĩ wa two-third gender. No bũrũri mbũrũ na mbendĩke ka mũico, no bũrũri ũngĩhota kũhĩtũkia two-third gender ĩigananĩre, niĩ ona ndĩkorwo ndĩ wa mbere gũ-support icio cieherio. Zack, tweherie gĩturwa gĩkĩ kana gĩikare o hau kĩrĩ? Kĩarehetwo nĩ kĩngĩeherio angĩkorwo nĩ kĩhingĩtie kĩrĩa gĩatũmĩte kĩrehwo. Nĩ kĩhingĩtie? Rĩu rĩ, gĩtĩ kĩu rĩ, ta rĩu gwitũ Murang'a nĩ kĩhingĩtie. Koguo ithuĩ Murang'a tũtingĩgĩkorwo na women rep. Na nĩngũgũcokeria ngwĩre nĩkĩ. Ambunge 7 rĩ, a Murang'a county rĩ, 3 nĩ atumia. Koguo ithuĩ nĩtũhingĩtie. Na acio mathurĩtwo nĩ andũ. So we don't need a woman rep in our county. On that ground, yati affirmative action already ni has been achieved through voting. Andũ a Fort Hall twambe tumwire, by the way, congratulations. Asante sana. Ngerenwa nene mũno kuri andũ a Murang'a county. Metumi. Atĩ hau nĩ mekire wega. Korwo nĩ andũ Murang'a marorio rĩ, budget ĩno ũrona gũkũ ĩkĩihũrio ya atumia rĩ, mama ithuĩ ti ithuĩ thĩna wa bũrũri, tondũ tũthurĩte andũ na tũkamakinyia ha. Na ngiuga ũguo rĩ, ndirĩ na thĩna na maitũ wa county Sabina Wachege. Niĩ no kuga ndauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa women rep kĩarehetwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetirwo gender mainstreaming and bridging the gap. Tondũ atumia matiarĩ kuo. Out of 210 MPs na arĩa manominĩtwo 12 rĩ, wakoraga atĩrĩrĩ, out of 210 MPs agũthurwo nĩ andũ direct kwaingĩra atumia erĩ kana atatũ, erĩ kana igana. Ũkona rĩu atumia matirĩ bunge. Voice of women cannot be heard in parliament. Women are our mothers, women are our wives, women are our sisters, women are our nieces. Na maũndũ marĩa atumia mageragĩra ta niĩ niĩ ndimoĩ. Reke ngwĩre kwanza tarĩ ndĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ ndirĩ nginya sister. Koguo ona ndirĩ ũndũ ingĩmenya wĩgiĩ airĩtu, ndamamenyeire Nairobi. Na rĩu rĩ, niĩ ũcio tũrĩ a imwana ithatũ gwitũ. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ingĩkinya atĩ nĩ ngũheo kanya ga gũtua cira wa atumia rĩ, ingĩkorwo ngwĩte na mũndũ. Koguo nĩkĩo twaugire atĩrĩrĩ, atumia moĩwo maigwo kĩ bunge na tũgĩkĩra block, which is discrimination. Atĩ harĩ gĩtĩ kĩrĩa rũgamagwo nĩ atumia na gĩtingĩrũgamwo nĩ athuri. Nĩkĩ tũkĩra acha tondũ tũrenda atumia maingĩ, tũkiuga hau nĩ hega wa matha. Tik atumia nĩ matũmwo Nairobi mathiĩ makarũgamĩrĩra maũndũ mekĩ. Atumia aitũ mamĩcire spectacular, makĩgwa na mũndũ ruta mbĩa ĩhũrĩtwo mũtego handũ hena mũikũrũko, makĩriganĩrwo cira wao bunge. Harĩ maũndũ-inĩ maya mangĩ ciathire ciaikũrũkire, warĩ wa kũririkana atumia. Mũtumia akarũgama akauga, Mr. Speaker, as women tũragerera maũndũ ta maya. Rĩu atumia othe matuire icio cia atumia nĩ sanitary pads, na atumia makĩria mĩaka 60 hĩndĩ ĩragĩbatara. Rĩu cũcũ witũ na maitũ gũtirĩ mũndũ ũramũrũga. Sanitary pads ndarĩ na bata ũngĩtiga. Tũtaurũ tũu ndarĩ tũbatara. Mĩaka ĩgũthiĩ he handũ ĩkinyaga nĩguo. Atumia arĩa mangĩhota kũgũrĩra ciana ciao rĩ cia airĩtu rĩ, matingĩteithĩka na agenda icio. Atumia matuire medical camp no cio irio mangĩtwarĩra atumia na gũkũ makarorwo maitho. While women have spectacularly failed on policy development that can empower the woman. Woman, ĩno mũtumia nĩ kuga atĩa? Kĩondo kĩgiĩ gũkorwo kĩihũire irio ng'ong'o. Mũciĩ wĩgiĩ gũkorwo wĩ mũtheru. Ciana cigiĩ gũkorwo ciĩ healthy. Those are the roles of a woman. Mũciĩ kũrĩa mũndũ ahikanĩtie kana kũrĩa aciarĩtwo. Mau nĩmo maũndũ marĩa mũtumia aroraga. Ciana nĩ hũnu, ciana nĩ njega, mũciĩ nĩ mũkinyanĩru. Makinyanĩra mau rĩ, rĩu ũgacoka ũkambia kuga ehe nĩ ũguo. My neighbor mũtumia rĩ, ciake nĩ irarĩa, ciake nĩ irathiĩ thukuru, ciake nĩ theru. Gũtirĩ mũtumia umĩte na ũndũ fundamental kũrĩa bunge, na gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtũka na ihenya ta ũndũ ũngĩkorwo atĩ ũra-affect, tondũ ũngĩkorwo wĩ bunge wĩ mũndũrũme rĩ, ũigue mũtumia aria ũhoro wa mũciĩ. For example, domestic sanity bill, atĩ rĩu reke mĩciĩ ĩikare wega. Kũngĩgĩa ũndũ ta ũcio wĩ mũthuri ko tagũkena mũno tondũ we nona atumia aitũ nĩ ega rĩu tũtirĩ kwa mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama. Gũtirĩ bill ĩrĩa yaingĩra bunge, gũtirĩ maũndũ ta mau. Nĩkĩ? Tondũ nao atumia arĩa mathuragwo rĩ, na haha nĩ ngwaria itarĩ na guoya, atumia arĩa nao marathurwo rĩ, kĩũria nĩ kĩmwe, tũroraga kĩ ndũng'ũ? Mũtumia ũrĩa ũrathurwo kanitha githĩ hatirĩ kĩrĩa tũroraga? Mũtumia ũrĩa ũrathurwo ikundi cia atumia githĩ gũtirĩ kĩrĩa tũroraga? Atumia arĩa tũthuraga siasa tũtiroraga mĩtugo mĩega, tũtiroraga kwĩhokeka na tũtiroraga kwaria ma. Angĩ nĩ mĩitũ. Aya, ndĩrenda twambe tũthome message cigana ũna kuma harĩa ũguo Facebook na SMS. Gathoni wa Wawerũ akauga atĩrĩrĩ, atumia nĩ marageria mũno no arũme arĩa me ũtongoria-inĩ aingĩ nĩ chauvinists. Nĩkĩo kiugo chauvinist tũngiuga atĩa na Gĩkũyũ? No nĩ atumia. Nĩ tũthuri ngati. Nĩkĩo maũndũ ta ma mĩhumbĩre maragĩrĩrio kũndũ gũbatiĩ kwarĩrĩrio maũndũ mena kĩene, tondũ to some men a woman should just dress well, agĩrĩire kwĩhumba wega na ikare a smile atuĩke pretty. Ũguo nĩguo Gathoni wa Wawerũ arakarĩte akauga. Joe Mondia nake akauga atiriri nie ni ngoragwo na mwihoko munene muno na atongo na utongoria wa atumia no amwe ao ni makoretwo makinyita itemi inene ria kuhotomia 2/3 gender rule especially aria me iturwa-ini makinyirie makinyirie mwene makinyirie mwene uria ungi makinyire mwena uria ungi makieheria darasa wira wao munene ni kwihangira. Eunice Githogori ekuria Londiani akauga aca no atumia ni mathuraine aca no atumia ni mathuraine na witikie turi aingi na tutihotaga guthura atumia na ithuĩ ni ithuĩ aingi bururi-ini ithuĩ atumia tutire na wendo na twi mwitio na gwitua ati nikio tutirahota guikara ite-ini kahinda kanene tutaikitio nja. Penina Muthoni kuma ndũgamano atumia amwe marĩ itĩ-inĩ nĩ ega arĩa angĩ nĩ oru ega nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana oru nĩ 90%. Reason atumia nĩ marĩ ũiru matiendaga kuona ũrĩa ũngĩ akĩruta pointi njega ũiru kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ Penina Muthoni. Esther Wanjeri nake akauga atĩrĩ na by the way mũnũti atĩ hatirĩ mũndũ ũrũme ona ũmwe ũrĩa ũrandĩka message haha aya othe nĩ airĩtu na atumia marandĩka message ici matiraria ũru ũhoro wa atumia. Esther Wanjeri akauga I 100% agree with Zack Kinuthia atumia nĩo mahũraga atumia arĩa angĩ na ndĩraririkana Njoki Ndung'u akĩarĩria atumia matige kũhũrana o enyewe na makorwo makĩnyitana mbaru na makorwo magĩteithanĩrĩria. Njoki Ndung'u akoragwo rĩu e Supreme Court Justice. Junior Mato nake akauga kũrĩa mwe street-inĩ cia Twira akauga with recent developments atumia onao nĩ matuĩkĩte a kwĩyenda hĩndĩ ĩmwe kana mahinda ma once in high places kana hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũndũ kwĩna ũtongoria mũnene meciragia tu o ũhoro wao na bamĩrĩ ciao. Macira marĩa tũrona rĩu ma ungumania macio nĩmo mekĩrĩte mũkonde ũndũ ũyũ. Mary Shicks akauga atĩrĩrĩ atumia nĩ mageretie mũno kuona hau kabere atumia marĩ ahinyĩrĩrie biũ. Uguo niguo andu marathie na mbere na kuga Twira. Meki point yaku ya muthia tuwe point imwe mwe tuhinge cararũkũ. Point yakwa ya muthia muthenya wa umuthi uhoro wigie maundu maria twakorwo tukiarĩrĩria rucini rwa umuthi uhoro wigie gĩtĩ kĩa women rep niĩ hakwa ndingiuga gĩtĩ kĩu kĩehere. Nĩ tondũ wa mbere gĩtĩ kĩu gĩokire nĩ tondũ wa gũtũma atumia makorwo marĩ hamwe na athuri thĩinĩ wa ũtongoria na tũngiuga gĩtĩ kĩu kĩehere maũndũ merĩ no mathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya na nĩ ngwenda atumia a bũrũri ũyũ mamenye ũndũ ũrĩa ũrĩ ho na ũrĩa ũrĩ wa ma. Kaingĩ ũtongoria ũtongoragio nĩ athuri kana men na athuri acio makoragwo thaa ciothe marenda makorwo marĩ hau na koguo mũtumia arĩ angĩkorwo ndakũheo kanya ka mwanya atĩ through like the affirmative action aingĩre niguo kũgĩe na representation no age tondũ wa mbere atumia matirĩ indo matirĩ mbeca matirĩ mĩgũnda matirĩ resources na nĩ makoragwo magĩtigĩra security ũhoro ta rĩu thaa ici tũraigua ũhoro wa atumia no kũragwo maroragwo ũhoro wa rape cases. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo kanya na gĩtĩ kĩu gĩtigathiĩ kũndũ tondũ gĩtĩ kĩu tũrũĩrĩire mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ hau nĩguo tũkahota gũkorwo tũgĩtetera atumia. Chania point ya mũthia. Point yakwa ya mũthia ngwamba kwerereka hanini tu ũhoro wa ũkinyanĩria watho wa maiganania no nyende kuga atĩ part ya mawĩra marĩa atongoria ta atumia magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta nĩ gũtarana maũndũ megiĩ mĩikarĩre na maũndũ ma ciana citũ tondũ families nĩcio cithondekaga ũtongoria. Koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ikuũ ici cirathiĩ na mbere njokere kaũndũ Zack agwetire haha nyende kuga atĩ atumia thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tũgĩrĩire kũrora mũno ũhoro wa ciana citũ wona ciakũra ciakinya mĩaka 18 rĩrĩa ciathiĩ ma colleges ona rĩrĩa ciahika mwana ndarĩkagia gũkũra mwana waku no waku ona e mũtumia wa mũndũ koguo ekũrĩa ahikĩte ũngĩona mwana ũcio waku ndarekũra kwagĩrĩire kana ndaratungata mũciĩ wake wega mwarĩrie nĩgetha tũtige kũgĩa na ndigano nyingĩ ũkaigua mwana nĩarahikĩte nĩaumire nĩathire gwetha sponsor nĩathire gwĩka maũndũ macio mothe no tũhote kũnyihanyihia ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ ikuũ nĩ tondũ wa kũgeria kũgitĩra mĩikarĩre. Closing statement. Niĩ ngwambĩrĩria na gũkũria kĩũria na ngũmũrie mũrĩ atatũ mwanjokeria ndĩkie. No wende sister yaku kana mamu wanyu nominate assembly? County assembly kana national assembly? Aca. Very good. We no wende? Na ndukarie mutumia, be objective. No wende sister yaku kana mamu wanyu kana tata wanyu nominatwo. Twarie ũhoro wa ma as things are now. No wende. Ndingĩenda. No wende Tania. Ona niĩ mwenyewe ndingĩenda kũnominatwo. Ona niĩ rĩ ndingĩenda. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Andũ ana nĩ twetĩkĩra tũtingĩenda. Ndĩgũcemania na mũndũ thaa ici mũrata wakwa mũno aranjĩrire we nĩ mũndũ involved na siasa, political party na kĩ, no ndangĩenda ndota yake nominatwo, ndangĩenda nyina akorwo e bunge, ndangĩenda tata we akorwo e bunge. Nĩkĩ? Tondũ ũguo Julia akũgwetete haha ũhoro wa andũ gũkorwo na matirĩ empowered na gĩthomo. Tũraingĩria atumia aitũ bunge, tũkaingĩria airĩtu aitũ bunge, tũkaingĩria matata maitũ bunge, hau na hau makabũgũya nĩ ũrĩa mararigicwo na kuinio ndaci atĩ gavana ũrĩa ũramũnominate rĩ no ende kũmenya mũgũnda wa tũtũma ũkorwo ũkuĩte kĩ. Sister yaku nĩ arenda kũmenya kĩanda gĩake rĩ kĩndũ gũkunya mbakĩ, mamu wanyu rĩ nĩ arenda gũkunywo mbakĩ tondũ nĩ aingĩra mbunge matiendaga kũmenya nginya mĩaka. Gacamba kena miutha na mĩkiha karenda nginya karenda nĩ kwa njuge na Gĩkũyũ nĩ ngũingatwo. Koguo atumia arĩa maranominatwo rekei tũthondeke assembly tũmĩkĩre mĩtugo nĩguo tũtige waganu wa gũthakagia ciana citũ cia airĩtu. Mũtinde wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka twaranĩrie.